Itura-inĩ rĩa Rwaitiro Gatunyu Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo turacera ũmũthĩ na itura rĩrĩ rĩũĩkaine na wĩini amu nĩkuo njamba cia wĩini ta mũtigaire John Disho na angĩ aingĩ maumĩte. Na gũkũ turacemania na mũini wa nyĩmbo cia gatene Joseph Wamũmbe kũrĩa aratũtarĩria ũrĩa thabarĩ yake wĩini-inĩ yambĩrĩirie. Twatungagĩra rĩngĩ nyĩmbo ikũmbi ũguo ndaiguaga arĩa rĩu makĩrĩkĩtie thukuru ona twacoka rĩu twĩka practice yakwa nĩ hwaĩ-inĩ ũkaigua no twetereire Wamũmbe ũkĩatwĩra hau tũgwĩkĩra kĩ na ndoka magekĩra ũguo atĩ Wamũmbe nĩ acoka kũnjĩra Disho tigana na mũhiki ũcio. Na mwaka-inĩ wa 1984 akĩruta rwĩmbo rwa kerĩ kanitha wa Thogoto, na mwaka-inĩ wa 1986 agĩũka na rwĩmbo Kũi rũrĩa rwatũmire amenyekane makĩria. No mbere-inĩ ĩyo Wamũmbe ambĩrĩirie arĩ gĩkundi-inĩ kĩa wĩini kĩrĩa kĩoĩkaine ta Rwengo Brothers Band, na nĩkĩo kĩarehete hamwe aini ngũrani kuma Gatanga. Nĩ yakuĩte andũ ta Kimani Thomas na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ta Timo na Mburu na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Boshe. Rĩu ona andũ ta Kĩgia magĩcoka rĩu ona ũkĩmenya raini cia Rwengo Brothers andũ acio no twatindĩkĩte nao mũno. Na ũndũ andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ya Wamũmbe nĩ ya aini. John Disho nĩ mũrũ wa maitũ na nĩwe warĩ mũkũrũ kũngĩra, na nginya ithe mũciari arĩ o mũhũri wa ngita njorua. Niĩ ona harĩa itamenyete ũhoro wa ngita kana ndĩ mũthee wakwa nĩwe kũhũra ngita na ahũraga na kĩmũtho ahũraga na uchoto na rĩu ndiakĩmenyete. Ithuĩ ona nĩ tuonaga akĩkĩhũra ũguo, ithuĩ ona tũgĩthiĩ gũtaha maĩ na thaburia twahũra thaburia tondũ ndangĩetĩkĩrire tũhutie ngita. Na nginyagia rĩtwa rĩa Wamũmbe rĩaumanĩte na wĩini. Niĩ ndamera rwĩmbo rũu nĩ rwa nyũmba makĩria. Rĩu makararania niĩ ngiuma kũrĩa ndaima thukuru ũkamaigĩte reka twetera Wamũmbe oke tũhe anja na niĩ ngoga kamera nĩtwĩkĩre ona na nĩ maũkona nĩkaingĩra. Korwo nĩ mũndũ ta Disho ona abatithĩtie tagwo wa mũgambi nĩ kũgamba. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndoĩ kũhuha kĩhũni na nyamũ ici ciĩtagwo kĩũmbe ndetagwo kĩũmbe. Wamũmbe nĩ etĩyagĩra wĩini wake amu nginyagia ũmũthĩ nyĩmbo ciake no ciraiguĩkana na njĩra nene. Niĩ nĩ nyonaga wega biũ ona tarĩu ona nyĩmbo iria ndĩraina iria ngũina no ndĩrona nĩ njega. Niĩ ona ndĩ mũciĩ no njiguaga nĩ njega. Ona ciaima andũ nĩmekũigua mũndũ ũcio arĩ o kuo. Na nginyagia kĩheo kĩa Wamũmbe no gĩtambĩte nginyagia kũrĩ ciana ciake. Mwanake wa Disho wa kerĩ ũgwĩtwo Mwangi Disho ena nyĩmbo arainire na aracokia nyĩmbo cia ithe na ndinona acokia na njĩra ĩmwe athiĩ aracokia wega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩoĩ kũhũra ngita ũguo no mũndũ ũngĩthiĩ na mbere. No na kũrĩ ũguo thabarĩ ya Wamũmbe no ĩkoretwo na mathĩna marĩa atũnganĩte namo. Aini aingĩ ona ti andũ aingĩ maingĩra music-inĩ mũndũ ena mbia. Nĩ mathĩna maingĩ mũno nginya ona magũthiĩ magũrũ kuma Kawangware nginya Nairobi magũrũ nginya Gĩthũrai magũrũ na maita maingĩ ona hakuhĩ gũtindĩra. Na tũgĩtiriha Wamũmbe ndangĩriganĩrwo nĩ macambĩki yake amu nĩ makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra njega. Rĩrĩa Kameme TV niĩ no njokerie macambĩki makwa ngatho nyingĩ no mĩaka ĩyo yothe mũnyitĩrĩire na ndĩmere niĩ nĩ ndĩraigua no ngũthiĩ na mbere Ngai akĩnjiga tũmatukũ tũingaingĩ na no ngũina rwĩmbo rũngĩ rũgeni ndithemba ĩkiuga ĩkinye nĩgũkũiguĩka gwa Kameme. Miaka makĩria ya 35 wĩini-inĩ Joseph Wamũmbe nĩrĩo rĩtwa rĩake, na wĩini bamĩrĩ-inĩ no ũrathiĩ na mbere kuona atĩ nginya mũriũ mũthenya wa ũmũthĩ no mũini handũ-inĩ ha Kameme TV. Taranda Heji njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.